Wici wa kahua ukoretwo wongererekete na njira nene kaunti-inĩ itiganĩte ta Embu, Kirinyaga na Murang'a, ũndũ ũrĩa ũtũngagia arĩmi a kahua hathara nene na oho gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ ithĩi cia kahua na mathothaya atĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthĩi gĩa kahua Embu Coffee Mills mwena wa Kavutiri nĩikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi thutha wa kũhobanĩrio na kũnyitĩkana iyĩte ngunia 11 cia kahua kuma gĩthĩi-inĩ gĩkĩ. Rĩu rĩrĩa ngari ĩrathire kuma nĩ yamenyithirio nĩ mũndũ ũrĩa nĩavete ripoti na amenyithia nera chairman wakwa na akinamenyithia DCC na DCI na ngari yo nĩ iranyitirwo varia Kangaru na uto nĩ iranyitirwo nĩ iranyitekanie na ngunia 11 vamwe na sambo ĩrĩa irathiĩte kwendia kahua kau. Kamanda wa borithi wa sub-county ya Embu ya Rugongo oigĩte mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩ kwa ihinda rĩrĩ etereirwo kũhingũrĩrwo thitango nĩ arateithĩrĩria maabitha a borithi kũhota kũhĩtana na aici arĩa makoretwo makĩiya kahua gĩthĩi-inĩ gĩkĩ. Wale walikuwa wanakuwa communicated na yeye already, tuko na masimu karibu 2 yake na already ametaja majina, so nafikiri kesho tutapeleka kotini na wale wamebaki nimepeana DCI waanze tuandike statement na wengine wafate kotini. Oho nĩongereire atĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ kĩriga kũrĩ o amu makoretwo magĩkũĩra aici kuma mĩena ĩngĩ, ĩndĩ ũici ũyũ ũkoretwo ũgĩtabanio mũthenya nĩ arũgamĩrĩria gĩthĩi gĩkĩ. Members of the public wanasema kila siku kahawa yao inaibwa na tunajaribu usiku na mchana kufukuzana na magari, lakini kumbe kitu inaiba mchana hapo kwa inside job kwa hapo tu, kwa hiyo kahawa ndani. So already tumearrest. Arĩmi a kahua nĩ maheanĩte mũkana wa kũrũrũngana nja wa gĩthĩi gĩkĩ makĩenda aruti a wĩra arĩa matarainie na mũrũgamĩrĩri ũyũ gũbutwo wĩra, makiuga nĩo marateithĩrĩria ũici wa kahua gĩthĩi-inĩ gĩkĩ. Andũ acio nĩ maragĩrwo gũkorwo me arrested nĩgetha makorwo magĩtarĩria thirikari kahua kau marocete atĩa na karathiĩ cangire atĩa na gĩkĩthiĩ nĩ kwa gũtae mbairũ kana watho wa mira yetu ya Kavutiri nigetha tutie na mwithoko na andu acio na merereke thiini wa mirio araka ore kungivotekeka tondu ni turikitie kunyita andu aya ti andu mangivota gututethia kuma vau na koronania ti goro rithei kahua kaitwe wakahua gaturite kaitwe. Oho nĩ monanĩtie gĩkeno kĩao kũrĩ maabitha a borithi makĩũria mũnini wa President Rigathi wa Gachagua na gavana wa Embu Cecily Mbarire gũteithĩrĩria kũhũrana na ũici wa kahua kaunti-inĩ ya Embu. Audia thirikari ya Mwaro wa Njagi maina our deputy president Rigathi Gachagua mamenyerere tutigatuĩke tukarĩmagira arume tukimatongagia mai kũrĩa njirari na no atwenda kumenya atiriri kahua kau gakiuma bu andu acio othe mara involved na mara kumirario makarite guku gicagi kwitu magikate na tuona na ni twese ni ai. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Nyambura wa Kiruba.